I was and remain a great supporter and fan of AFC Leopards. Siasa ya ukabila tutazika katika kaburi la sahau. Doine ha Inoro TV nithogitonga wa boy. Mwingi wa kaunti ya Bungoma utigitwo na mothio macangararu kumana na mawega kiheri maria mathukeirwo thutha wa kuhariria mambura maikereka ria 61 ma mambura ma Madaraka. Agitongoria mambura maya, President William Ruto nieranĩire kururumura iganda gia cukari iria nicio munyiginyigi wa urimi kaunti-ini ino, na oho akeranira gwakwo gwa kiharo kia ndege gicigo-ini kia Webuye. Wangari Maria wa Muigana ni aratariria mangi maria kaunti ya Bungoma ikugunika namo. Gwata Mugikuyu akiuga kuri muki ukaga kuguna muingi wa kaunti ya Bungoma ni ukugunika na mawega Kodorita maria mathukeirwo ni thirikari thutha wa kaunti ino kuhaririria ukungwiri wa mwaka uyu wa muthi wa Madaraka. Uthio wa kaunti ino wambiriirie gucangararuka o riria kiharo kia Masinde Muliro kiambiriirie kuheo riri mweru kuhariririka kunyita ugeni makiria ma andu 5,000 gukungwira muthi uyu wa bata karenda-ini ya bururi wa Kenya. The people in charge, especially the military officers in charge, will be here until this stadium is completed. Kwa bateri kiro gwa kiharo giki gukirigirirwo kugacirithia mathako, uramati na ukuria wa taranda cia andu ethi kaunti-ini ino o undu umwe na isigirira ciayo. Tuheshimiane kidogo. Kila mtu mwenye ako na shamba hapa ambayo anajua ni ya serikali, polepole funga virago yako, ondoka, tutajenga hii mahali yote ikae nzuri. President oho nieranĩire gwakwo gwa kiharo kia ndege itura-ini ria Matulo gicigo-ini kia Webuye. Nimekubaliana na Governor Lusaka ya kwamba yeye atanunua ardhi na mimi na serikali kuu tutaongeza runway na kujenga terminal. Na kuona urimi wa igwa niguo munyiginyigi wa urimi no kuria wa iganda kaunti-ini ino, President eranĩire mibango ya kururumura kiganda gia sukari kia Nzoia na ingi iria iri gitaru-ini kia ruguru. Pale Mumias, hapa Nzoia, kule Soni, kule Miwani, kule Chemelil, kule Muhoroni. Ona thutha wa utana uyu anĩrĩire hindi ya mambura, President William Ruto no atanyĩtwo kuruguria tabarĩra ingĩ mwena ũcio, kuona ona rũciũ arĩ o kũu kaunti-inĩ ya Bungoma. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Mambura ma 61 ma Madaraka kaunti-ini ya Bungoma mahumbĩtwo na uthaka wa mwanya wa nyĩmbo na ngerekano iria cicanjamũrire muingi na atongoria kũigana. Maabitha a borithi mauma na ihinda iritũ mbere ya igongona rĩrĩa ambĩrĩirie rĩa gũtigĩrĩra kĩharo gĩkĩ nĩ gĩakuua mũigana ũrĩa wagĩrĩire wa andũ thutha wa aikari kwĩyumĩria na njĩra nene makĩria makĩenda kũingĩra kĩharo-inĩ kĩu. Rũrĩrĩ rwa Baluya rũgĩire mweke mwega wa kũgathĩrĩria ũndũire wao kũgerera maũndũ ngũrani. Wambui wa Macharia eno horo makiria. Thaa 11 cia kiroko nirio mirango ya kiharo kia Masinde Muliro ihingũrĩirwo muingi kuriko ũkũngũĩri-inĩ wa mambura ma 61 ma Madaraka. O mũndũ arĩ na matanya ma gũkinyio gacũmbĩrĩ nĩ cama na ũgemu wa mambura maya marĩa matũire manyoteirwo nĩ ikaria gũkũ. Ndagĩka 30 thutha wa mirango kuhingũrwo kiharo kiu kiuma kĩihũru na mirũri ya gũtambũrithio camba na ũhoti wa ũndũire wa Abaluya yathana rĩera-inĩ. Atongoria a ngathĩ itiganĩte matongoretio nĩ munini wa President Rigathi Gachagua onao mekinyia kiharo-inĩ gĩkĩ na matanya manene. Na thaa 4 itigĩtie oro ndagĩka nini mũtongoria wa bũrũri William Ruto ekinyia kiharo-inĩ gĩkĩ kũrĩa amũkĩrirwo na ngemi na ndũhio nĩ arĩa magwĩkinyĩtie mbere yake gũthũrima ngandi ya mwanya ya mbũtũ cia bũrũri. Thutha ũcio a Kenya matinaumwo kanyaga kwĩyonera maabitha a mbũtũ itiganĩte cia ũgitĩri igĩthoitha mbere ya mũnene wao. Monanio ma mbũtũ ici makĩhingwo na ndege cia rĩera-inĩ. Happy
Madaraka 2024. Thutha ũcio andũ macanjamũrwo na nyĩmbo cia ũndũire wa Abaruya iria ikuharĩrĩirio nĩ ikundi itiganĩte, nguthi ona gwata ngotoko ciaitĩka kũnyotora aikari na atongoria arĩa magwĩkinyĩtie. Ciana ici nacio itinaga gũkinyanĩria wĩra ũrĩa marehokeirwo, magĩcora mbica ya bũrũri wĩyũkĩrĩirie harĩ gũtigĩrĩra Akenya marĩ na irio cia kũigana na cia kũguna mĩĩrĩ yao. Gerifo tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na kwa matũra-inĩ matiganĩte mambura maya no mathire na mbere magitongorio nĩ magavana anini ao county commissioner a county icio. Kirinyaga atongoria makĩũria aruna ao matiga ũteti wa kĩndũrĩrĩ, bata wa ũrũmwe wa aikaria gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩguo ũkũhinyagĩrĩrio. Mwandĩki witũ Moses Ngige nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa gwatinda county-inĩ itiganĩte. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mambura ma Madaraka matabanĩirio gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ. Gavana Anne Waigũrũ agĩkomithia mĩcemanio ĩmwe ya kĩũteti ĩrĩa augĩte nĩ ya ũkabira. Na mũtigetĩkĩre ta andũ a Kirinyaga gũkorwo atĩ ithuĩ ta andũ Gĩkũyũ nĩ tweruta kũrĩ andũ arĩa angĩ Kenya. Ũngĩigua tũkiuga twarie ta a Kenya othe in one voice, benefit ne ithuĩ. Naguo Murang'a, commissioner wa kaunti ĩyo Joshua Nkanatha erĩte aici a mananathi mũgũnda-inĩ wa Del Monte nĩ megũtũngana na guoko kwa watho. Investor atakuja mahali yake hairindwi ama mahali yake inaibiwa mchana na usiku. Sisi kama serikali na kama vyombo vya usalama tumehakikisha na tumeapa ya kwamba wale wezi wa mananasi tutawakomesha. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, county commissioner Abdi Rizak Jardesa augĩte ũici wa mahiũ nĩ ũnyihanyihĩte thutha wa ũgitĩri kũgacĩrithio makĩria itũra-inĩ rĩa Gĩthabai. Nyandarua tuko na mali nyingi sana, lakini tukiweza kuongea pamoja, we shall not have the deliberate objectives in how we can enhance or reap the benefits of our unity. Nake commissioner wa kaunti ya Naikuru marĩ na mũmbunge wa Njoro Charity Kathambi nĩ makomithĩtie urugi na wendia wa njohi cia ibango mwena ũcio. Wazee hao wetu wa mitaa na hao watu wetu angao chief na assistant chief, ninyi ndio mtaamua kama mtakaa ama ni pombe itakaa. Na kwa sababu pombe haiongei, alisema nyinyi ndio mtaenda. Na muthia atongoria a Juja kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte nĩ marenda makĩrwo wabici cia sub county njerũ ya Murera ĩrĩa maratanya nĩ kũrehe ũthii wa na mbere. Na pia mimi pale nitajaribu sana kusukuma CS Kidiki aweze kuja hapa atuletee our DCC mpya. The new financial year ambayo itapangia operationalization ya hii sub county. So tusiwe na wasiwasi. Ino ni ceceni ya Inoro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Andũ 10 nĩ maikĩtio ngono magĩtabania mũrũrũngano taũni-inĩ ya Nairobi magĩtetia thirikari nĩ kũgathĩkĩra mũingĩ mũrigo mũritũ wa magoti. Gĩkundi kĩrĩa kĩreĩta Concern Citizen gĩũthiũrũrũkaga Nairobi gatagatĩ nginyagia cikaro-inĩ cia mbunge gũtwara makaya mao ma mũingĩ gũtetia magoti kĩheri marĩa thirikari ĩgathĩkĩire mũingĩ na marĩa marendekithio nĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ ũrĩa mũingĩ ũrathiĩ na mbere kũhayana mawoni. Makinyĩrĩirie nĩ marahoete rũtha rwa gũtabania mũrũrũngano ũcio kuma kũrĩ commissioner wa county ya Nairobi, no akinyanĩria a watho matina maigua no mamaikia ngono. When this regional officer, police for the whole region said received, Central is under here. I know, if I was demonstrating Central, only ningekuja Central. But I've gone to regional officer, which covers here up to Kamukunji.
Maabitha a komishoni ya kuhurana na ungumania EACC ni maikitie ngono murugamiriri munene wa ruhonge rwa uthomithania wa maundu maiganda NITA niwe Stephen Ogego magithuthuria uheani wa kandarathi ya shilingi milioni 28.4 utararumirira watho. Ogego hamwe na murugamiriri munene wa hau kabere wa NITA Paul Kipsang hamwe na ekwirwo angi eri maracukirwo kuheana kandarathi iyo kuri kambuni ya Exponix Limited iria yafatie kurehe na kugathika mutambo wa kurutana gutuma ruhonge-ini ru. Kuringana na mwaria wa EACC Eric Ngumbi, EACC etwiritie ana acio hamwe nao arugamiriri eri a Exponix aria ni James Waweru na Sheila Wambui Nyakenywa aria onao maikirio ngono umuthi na mutwarithia wa thitango cia muingi etikira ana acio maikio ngono. Ana acio matanyitwo gugakinywo igoti-ini Jumatatu yukite. The Commission conducted investigations, and upon conclusion, the Commission submitted the files to the DPP, who, upon independent review of the files, concurred with the recommendations of the Commission to charge the following suspects. Stephen Ongenga, the current Director General, NITA. Paul Kipsang Kosgei. These suspects will be charged with the 3 offenses, including the following: conspiracy to commit an offense of corruption contrary to the law. Andũ ana nĩo makuĩte thutha wa kũmomokerwo nĩ nyũmba itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Mĩhang'o ya ũhonokania nĩ ĩtirihirwo gũkĩroka gũkĩa thutha wa mĩhang'o ĩno kũrara ĩgĩthiĩ na mbere kũgeria kũruta angĩ arĩa mangĩkorwo mathinĩkanĩtio nĩ matigari ma nyũmba ya ngoroba 4 ĩrĩa ĩramomokire o rĩrĩ rarĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthario nĩguo yeherio harĩa habatiĩ gwakwo macemanĩrio ma barabara. Andũ angĩ atatũ nĩ ĩrutĩtwo matigari-inĩ ma nyũmba ya ngoroba 4 ĩrĩa ĩramomokire itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kabete, na rĩu arĩa makuĩte kumana na mũtino ũyũ magakinyĩria andũ ana rĩrĩ mĩhang'o ya ũhonokania ĩtirihĩtwo Jumamothi. Haya, unaona wale wenye alikuwa ya kwanza alikuwa ametolewa na ile side, mwingine mmoja ako hai, mwingine amekufa, alafu wale wenye huko juu ametolewa asubuhi. Kũringana na gavana wa Kiambu ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o ĩno, augĩte nĩ kũgomithania gĩikaro kĩa hamwe na ene nyũmba iria ibatiĩ kũmomorwo na rũhonge rwa kũramata waki wa barabara nene KENHA nĩguo gũtabarĩra ũrĩa mĩhang'o ya ũmomori wa nyũmba icio ingĩ ĩgũthiĩ na mbere. Kũringana na mũmbunge wa Kabete James Gĩthua wa Macukuru, thirikari ĩrakoretwo yarekereria kĩgĩna gĩa kũhotithia gwakwo kwa macemanĩrio maya ma barabara nĩguo kweheria mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo barabara-inĩ ĩno ya Gĩtarũ, na kuoguo no nginyagia arĩa mathĩtwo gũtharia nyũmba ciao meke ũguo. Mũingĩ no ũrĩtie thirikari kũingĩrĩra na gũteithia harĩ ũmomori ũyũ, kuona arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ matiraruta na mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ, ũndũ ũrĩa ũraiga muoyo wa arĩa maratharia hatĩka-inĩ. Hatiga nĩ thigari na officers aya a county marigĩrĩirie kuomokwo, mangĩthiĩ hanini haha ngĩgĩa ngero igũrũ wa ngero, tondũ mangĩũka ningĩ mathore. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njetagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na twambe tuhumuke oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu, tũgĩcokereria twĩna riboti ingĩ nyingĩ tũkũharĩrĩirie. Dream ni kusotio rente, dream ni kuanzisha biashara ujitegemee, na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 bob into 250k kila wiki, of course umekuja the right place. Geomotion na JetX on Shabiki.com. Tiketi yako to instant millions ndio hii mase. Ingia Shabiki.com, launch JetX yako, wekelea for as low as 20 bob. Skuma jet yako to the highest multiplier, alafu cash out before the jet fly away to win millions in seconds. Na hiyo sio yote, ukihit the
highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara that. Usiachwe nyuma na chance ya kufulfill dream yako. Jiomoshe na JetX on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 359. Top Care Lands Kenya Nitora kurikania we orete na izwe na duoyete title deed oke ombiyoe na leu ohoro mwega niati tuina mguda mweru nyua Juja Farm oretora kwederia 695,000 only kodu woko tukoirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete Ginya 395,000 Tosherere Rural Town Greek Towers First Floor Kana Otore Zimo All Reu 0708 000 999 Top Care Nemoshie wa kubue hakeku wa waigithia. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehe ginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. Ni urenda kwambiriria thabari ya gugucanjamura na gukuruta maundu maingi ya githomo kia ngathi ya iguru Oka Tips College Thika kuria twirutagira makiria gukuhe githomo kia mwanya gia theory na practical hari kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũthomera. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. Kote nchini mbele tuendelee. Kenya Twende Mbele. NCBA, go for it. Kihoga kwa Joheto like na miaka 10 iguru na gwa thio borithi gwituka nyitete ciana ithatu ndagitari ugire na kanoga akorie mwana ucio ndari undu ekitwo. A kaleidoscope of colors, you can toss her round and around, you can keep her in your Orege nitwacokereria tugithie na mbere na mutamburuko itu wa mohoro ni ati githagathago ni gitumukite iguru ria kuninwo kwa mugomo wa arutani a cukuru cia JSS kana junior secondary thutha wa mwaho umwe wa atongoria manyitanire na KUPPET kwanirira ati ni kugite na uiguano wa arutani aya gucoka wira no thutha ucio gukaumira mwaho ungi uraregana na uhoro uyu ukiuga matinagiritanio miario-ini ino kuringana na kiama kia arutani gia KUPPET wiguithanio ucio urauga arutani aya a junior secondary mafatie kwandikwo mawira ma mushara kuma mweri wa mugwanja no aria mararegana marauga matire rungu rwa KUPPET. Wangui wa Mwangi ni aratariria.
Kuma thukuru cia hingũrwo tamu ya kerĩ, arutani a junior secondary guothe bũrũri-inĩ makoretwo magomeire wĩra makĩhinyiria thirikari kũmahe marũa ma kũmandĩka mawĩra ma mĩcara maume kandarathi-inĩ. Mũgomo ũrĩa wanĩrĩirwo gũkinya mũthia nĩ mwahũ ũmwe wa arutani aya, no mathaa manini thutha ũcio gũkaumĩra mwahũ ũngĩ ũkiuga ndũnagiritanio itua-inĩ rĩrĩ. Today we want to bring to an end of the ongoing JSS demonstrations countrywide, based on the fact that we have already agreed on the return to work formula. The National Executive Board has facilitated a return to work formula for the junior secondary school teachers. Kuri andu meyumiririe aria marari atongoria hau kabere na moiga ati mugomo ni wathira. Ithuĩ turenda kwira arutani a JSS bũrũri wothe mugomo nduthirite. Andu acio ni mbeca mahetwo. Kuringana na ndũmĩrĩri ya hamwe ya mwahũ ũrĩa wanĩrĩire gũthira kwa mugomo na kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET, ciringi bilioni 8 na milioni 300 nĩcio bunge ya bũrũri ĩgaĩte cia kwandĩka arutani a JSS 26,000 kuma mweri wa Mũgwanja arĩa mahetwo mawĩra ta interns kuma Januari mwaka wa 2023. The 8.3 billion should cater for all intern teachers hired in January 2023. The union demands that the 4.68 billion earmarked for new recruitment should be used strictly for permanent and pensionable employment. Ithuĩ andũ arĩa tũngĩaranĩria nao ũhoro wa wĩra mbere nĩ bunge through committee ya wandĩkani ĩrĩa ĩretwo Labor Relations Committee, kana ajumbe arĩa me thĩinĩ wa committee ya education, kana andĩkani a arutani na nĩo TSC. Mũndũ ũngĩ ũngĩũka kwĩyumĩria na kũu ũguo atĩ nĩ KUPPET kana anati acio matiandĩkaga arutani, no ũguo mũtikamathikĩrĩrie. KUPPET yugĩte atĩ nĩ kũiguanĩirwo marũa marĩa komishoni ya kwandĩka arutani TSC ĩrarutĩire arutani aya makũmera matarĩria itũmi ciao cia kwaga gũkorwo mawĩra-inĩ nĩ mekweherio. Kwĩyumĩria kwa mwahũ wa kũregana na ũhoro wa gũtuĩka mũgomo ũyũ nĩ ũkinyĩte mũthia, kũragagaia mwerekera wa kana arutani aya nĩ magakorwo kĩrathi Jumatatu yũkĩte ta ũrĩa gũgũtuĩkĩte hau kabere. Hĩndĩ ĩno kĩama gĩa KUPPET nĩ gĩcokereirie ndereti ya itua rĩa kũiga arutwo a JSS mathukuru-inĩ ma mũthingi makĩhinyĩrĩria mabatie gũtwarwo thukuru-inĩ cia secondary nĩguo kweheria mathĩna ma ũnyihu wa irathi na indo ingĩ tarabu o hamwe na ũnyihu wa arutani cukuru-inĩ cia mũthingi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ kũrĩ indo ngũrani ihũthĩkaga magongona-inĩ na o kĩndũ nĩ kĩrĩ bata wakĩo. Mũthĩgi nĩ mũthemba wa mũtĩ ũhũthagĩrwo nĩ athuri a ndundu ya kĩama rũrĩrĩ-inĩ rwa Agĩkũyũ na ũheanagwo kũgathĩrĩria hinya wa ũthamaki ũndũire-inĩ wa Mũgĩkũyũ. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratũtarĩria mũtaratara wa kũrathima mũthĩgi ũyũ ũndũire-inĩ wa Mũgĩkũyũ. Enegere mũthamaki aũrathime. Igongona rĩa kũrathima mũthĩgi nĩ rĩa mwanya na rĩbacagĩrĩrwo mũno nĩ ndundu ya athuri arĩa mathugĩtwo kũruta igongona rĩrĩ, kuona nĩ igongona rĩa kũhe rũrĩrĩ mũtongoria kũringana na ngathĩ ya ũtongoria kuma o mwaki-inĩ wa matũra nginyagia o bũrũri wothe wa Mũgĩkũyũ. Mũthĩgi ũrathimagĩrwo atongoria na anene arĩa mathugĩtwo nĩ ndundu ya athuri na Ũgĩkũyũ-inĩ. Mũthĩgi ũkuagwo nĩ maturanguru, athamaki, agongoni, ngamini na athuri atongoria kũringana na ikĩro cia wathani wa athuri rũrĩrĩ-inĩ rwa Agĩkũyũ. Na yothe ndĩkoragwo ĩhianaine nĩ ĩrĩ kara mwanya. Ta rĩu mũthĩgi wakwa nĩ mũirũ, mũthĩgi wa ngũrũndi nĩ wa ngamini, na mĩthĩgi ĩno ĩngĩ ya kawaida nĩ ya machairman harĩa hothe marũma. Kĩroko tene athuri arĩa matongoragio nĩ maturanguru, athamaki na atonyi na athuri arĩa metheretie gũtabania igongona rĩrĩ marokaga keheri-inĩ gũthĩnja ngoima nĩguo yume thakame ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra muoyo, ngarango ikĩrũgamĩrĩra ũrugarĩ na tatha ũkĩrũgamĩrĩra wĩra mũrute. Indo iria ihũthĩkaga kũrathima mũthĩgi hamwe na ndathimi nĩyo njohi ya mũratina. Mũthĩgi ũyũ tũkũhoya ndũkanage meciria, ũkoragwo hingo ciothe wĩ muoyo. Thaithathaia Ngai thaĩ. Na mũthĩgi ũhana o ta kĩndũ kĩrĩa kĩhũthagĩrwo thĩinĩ wa parliament as a mace ya Mũgĩkũyũ.
thutha wa igongona rĩa njino muthamaki agatongoria igongona rĩrĩ kũrĩa athuri atongoria maneanaga mũthĩgi ũyũ na gũtarĩria kĩrĩa kĩratũma ũrathimwo na oho magatangatha ũrĩa ũrathimĩirwo gũkua mũthĩgi ũyũ. Kuona mũthĩgi nĩ rũri rwa ũthamaki, mũthĩgi ndũnengeragwo mũndũrũme o wothe, nĩ ũkoragwo ũrutĩirwo wĩra wa gũthũrima, gũthuthuria na hamwe na mangĩ mĩtugo ya ũrĩa ũkũnengerwo na kana ũrĩa ũrĩtongoragia nĩarĩkĩtie gũtabanĩrio magongona mangĩ marĩa mabatiĩ ũgĩkũyũ-inĩ. Mbere onetwo mũthĩgi-rĩ no ambaga gũthugwo nĩ athuri magakĩkũrora mĩtugo, magakĩmenya kĩhumo gĩaku na ũrĩa ũgĩkũrĩte na mĩtugo yaku, koguo nĩ makũĩ. Mũthĩgi nĩ kĩgongona gĩthiaga gĩkaigwo archives, tarĩu he mĩthĩgi ĩkometio tutwaraga mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga kana tukanengera muthamaki to twi nake muthamaki gĩtaũ nĩgetha akamenya kũrĩa egũtwara mĩthĩgi ĩyo, na watunywo mũthĩgi ndũcokagĩrio. Mũthĩgi wĩna magongona tabanagia tondũ nĩ kũrĩ ta rĩrĩa mũgumo wagwa mũthĩgi nĩ bataranagia getha mũgumo ũcio tũthaithe twĩre ũrĩa tũkwĩra kũringana na magongona marĩa warutagĩrwo. Rĩrĩa tũrahingũra mwaki ta ũyũ mũthĩgi nĩ bataranagia, rĩrĩa tũrahe ngamini citũ mũthĩgi onaguo hĩndĩ ĩyo mũthĩgi nĩ bataranagia. Ogo twĩ wodi kana harĩa tũrĩ ĩno ĩngĩ ĩkomaga, hoga ningĩ mũnenanene ĩno ĩngĩ ĩgakoma nĩ ũndũ wa respect, ũguo waigua nĩ harĩ structures ũcio nĩguo ũrĩ ũthamakaga. No mũthĩgi wa ward wa mwaki hau nĩho hinya ũrĩa mũnene mũno. Athuri thai amũkĩra mũthĩgi ũyũ arĩ symbol ya mũthamaki na ũtongoria thĩinĩ wa mũhĩrĩga witũ. Athuri thai thai mũthĩgi thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ nĩguo rũri rwa ũthamaki wa Mũgĩkũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Amemba bodi-inĩ ya KTDA hamwe na arũgamĩrĩri anene kuma matinga ma macani kaunti-inĩ cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga na Nyeri nĩ maiguithanĩirie na kayũ kamwe kwambĩka cira igoti-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte wa gũtetia mĩtaratara ya ithurano ciũkĩte cia ũrũgamĩrĩri wa cai bũrũri-inĩ. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratũtarĩria, arũgamĩrĩri aya a matinga maugĩte ona kũrĩ o ũguo nĩ mekũrũmĩrĩra watho wa igoti wa kuga ithurano itabanio mweri ũyũ. Amemba ya bodi ya KTDA na madirectors makinywa 200 kuma matinga-inĩ ma cai ma kaunti cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga na Nyeri magĩte na gĩikaro kĩa hamwe mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ gĩikaro marauga nĩ gĩa gũthũrima mĩtaratara ĩrĩa ĩrekĩrirwo nĩ bodi ya cai bũrũri-inĩ kana Tea Board of Kenya TBK ya ũrĩa gĩthurano gĩũkĩte kĩa madirectors gĩgũtabanio. Haha makiuga bodi ĩno nĩ ĩramaiya maiyo. Nĩ mandĩkĩte marũa makauga nĩo magũtuĩka returning officers, nĩo makwa appoint presiding officers, na wĩra ũcio nĩ wĩra wa company secretary. Makeheria secretary wĩra-inĩ wao. Magacoka makandĩka marũa mangĩ mageka amendment cia memorandum na articles. Kambuni itongoragio na memorandum na articles. Na ũngĩenda gũcenjia mawatho macio ma memorandum macenjagio nĩ akũria mũthenya wa AGM. Matikagwo nĩ mũndũ ũngĩ na kũnja. Makongerera andũ makiro magagĩthoma no nginya ũkinyia ngadi, kana no nginya ũkinyie B kana kĩra kĩngĩ. Na gĩthomo gĩtũ twĩna gĩtũtiga tũthomete no mũtegire gũthiĩ outside the shareholders instructions. He kĩrĩa marenda gwĩka nĩkĩo ithuĩ tweherere na tũtigwĩtĩkĩra nĩ twetire president na mũcemanio witũ na president ũrarĩ mwega mũno. Gũkĩrĩ ũguo marenda bodi ĩno kũrũgamio gwathĩrĩra ũrĩa ithurano ici gũtabanio na watho wa macani nĩguo Tea Act kũrũmĩrĩrwo o ta ũrĩa gũkoragwo ithurano-inĩ icio ingĩ. Angĩkorwo kũrĩ article ĩrabatara gũcenjio nĩ toro parliament na andũ othe maheo right yao nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano. Kwaga ũguo marauga megũtemĩra igoti-inĩ kuona kwaya gũkorwo na njama ya kũmahingĩrĩria nja wa ithurano ici, o makiuga nĩ meharĩirie kũgwa kĩharo-inĩ ona korwo ithurano ici ciekwo rũciũ. Nĩ issue ya vetting mũrĩa mũrehe maratathi mũingĩ ithandũkũ mũcoke mũinũke mwetere nginya hĩndĩ ya mũgetwo. Tondũ president eragwo atĩ ithuĩ tũtirenda ithurano
tukira president ithuĩ twenda ithurano rũcio ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũraga gĩthurano gĩkuo mweri 28. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Skiza chapa, ushinde. Jina naitwa Elizabeth Wedimo, nimetoka Githurai na nilicheza mchezo star 487 star 3 hash, nikaambiwa nichague nyimbo moja na nikachagua, nikapigiwa simu, nikaambiwa mimi ndo mshindi wa 50k. Nilidhania si ukweli, kumbe ni ukweli mtupu. Skiza chapa ni ukweli, naweza ambia watu wa Githurai wacheze ili washinde. Skiza chapa, ushinde. Niki mundu kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo Githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri mesiringi 140 140,000 na goko nginya ni kuirige marere thiriti mare iria jahi eno jahi na ndirenderio wendanire na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutiri na itheruri director tamuge horo yani ucio ni horo wama marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucie. Modern Furniture Pacific. Uyo ni mushiri wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagiriria haha. Tukaigira guku gitabaya ni quality, uthi ni quality, mutumire ni quality, moimerera. Delivery services chitu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555 kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia kana mũndũrũme kĩea na mĩgũnda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited. Njĩtagwo Mama Edu Original, the one and only lioness in the city. Na gũkũ kwa Mawega no kuo ũngĩheo kanya ũrĩhe na mwaka ũmwe ka. Niĩ njĩtagwo Wanja Asali na handũ ha kũnyuaga ngiri ĩyo ũkaria 50 rĩ ũka wĩigithie gũkũ kwa Mawega Company Limited wĩgwatĩre gaburoti. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Waya na rĩu ndũgetikire kũnyitane ũtokĩte gũkũ kwa Mawega Company Limited. Buroti citũ ciĩ Joska Kamuru, Kantafu na Komahi. Dume kwene na ndugu yaku na Radlord ni mbeca. Tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Na orege nitwacokereria tugithie na mbere tuthie emwe kwa emwe nginya iharo-ini citu twambe tumenyera mathako bururi-ini maikaire tukiambiriria ni ati timu ya Nzoia Sugar yumire thutha wa kuhota timu ya AFC Leopards na bao 2-1 ngucanio-ini ire thakiirwo Masinde Muliro Stadium hwaini wa umuthi. Bao ici cia Nzoia ifungirwo ni Victor Mariachi na Simiyu Wanjala, guku kwihura maithori kwa Igwe ikifungwo ni Christopher Koloti. Uhotani uyu ni ucokire wateithia imwana cia kochi Mike Muruli kuinukia gikombe kia Madaraka Day.
Kitu tunaweza sema kwanza, game imekuwa nzuri, vijana wamejituma kwa game ya leo despite tumeanza tukiwa chini, FC watu walikuwa juu first half, lakini second half baada ya ku make some tactical changes, vijana wamecheza vizuri, wamejituma, na ni zawadi nzuri pia ya Madaraka Day kwa fans wetu wa Nzoia, na nawashukuru sana na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi. Kochi munene wa timu ya bururi ya arume ya mubira wa maguru Harambee Stars ni areketie kumba timu ya athaki 26 iria igathie nao rucio bururi-ini wa Malawi guthaka na timu ya Burundi. Captain Festus Lango eno uhoro makiria. Thutha wa kwambika kambe ya mehariria kwa ihinda ria kiumia kimwe kiharo-ini gia Police Sacco guku Nairobi, kocha munene Engin Firat niombite timu ya athaki 26 aria aratanya guthakithia hari ngucanio igiri ciukite. Arangeri Zach Vaina wa Bristol City ya Ngeretha, Joseph Okumu wa Stade de Reims ya bururi wa Faranja, Eric Marcelo Ouma na Abud Omar ni makuruhanetio ona thengia wa gukorwo matari marahona nguraro iria marahonia. Arangeri age aria makuruhanetio ni Johnston Omurwa, Collins Chenje, Alphonse Omija, Daniel Anyembe na Tobias Nost. Magolkipa aria makuruhanetio ni Ian Otieno, Brian Omondi orodumwe na Patrick Matasi. Gatagati-ini wa kiharo kana midfield gukuruhanetio John Ochieng, Anthony Akumu, Richard Odada, Crispin Erambo, Timothy Ouma, Duke Abuya, Kenneth Muguna, Austin Odhiambo, Roni Onyango orodumwe na Eric Johana. Ruhonge rwa ugwimi rugatongorio ni Captain Michael Olunga, John Avire orodumwe na Benson Omala wa timu ya Gor Mahia. At the end of the day, mechi zote ni ngumu, lakini si pia si wa rahisi. Tunaenda sahi kujituma. Timu yetu tumekuwa tukicheza poa, matokeo yamekuwa ni mazuri, lakini now is the real test na tuko ready. Kenya igathaka na Burundi tariki 7 mweri uyu icoke ithake na Ivory Coast duko inya thutha ucio, kuria Firat arauga imwana ciake ni igatungwo ni urito wa kwandikithia uhotani kuona irathakira ngucanio cia mucii ugeni-ini. Handu-ini ha Inoro TV iharo-ini ritwa riakwa ni Captain Festus Lango. Na ni gogoyo ya nyimbo cia tene irathie mbere gutata kuria mukawa-ini wa Old Nanyuki kaunti ya Laikipia, kuria macambia Inoro FM magomanite gutatia gogoyo eno iria tukanite na mambura ma thiguku ya Madaraka. Ona munini wa president Rigathi Gachagua ni ekinyetie mwena ucio wa Nanyuki, na riu reke tunyitane na mwandiki wa mohoro gwitwa Waweru wa Nyambura na njira ya imwe kwa imwe atwire kana hihi we ni anjiriirie gutatia gogoyo wa Waweru wa Nyambura gikonira nyamukira tule maundu ria maikaire mwena ucio wa Old House. Jabi wajao uria ngoe na wendo waku hari nyimbo na mwago ni njui ureririria na rikorwo niwe wi haha no ne nie ndiho imwe kwa imwe kuma Old House Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia kuria brand ya Inoro FM etagwo gogoyo ikinyite kunyitithania bururi wa Mugikuyu na gukinyia mwago matura-ini na hatari kuria maregu ina murugamiriri wa Inoro FM Edith Wanjiko wa Gitonga. Mission ya Inoro FM kirehe gogoyo guku niri niguo nigatho cia mwanya muno mundu gwitwa Waweru wa Nyambura ni wega kuga ati Inoro tukoretwo tugika uguo kwa ihinda ria miaka 9 riu tondu twambiriirie o mwaka wa 2015 kuria twathiite kuria mwena wa Laikipia o guku turi no mwena uria ungi wa Laikipia na ningenete muno na ngacokeria Ngai witu ngatho gitumine tondu muthenya wa umuthi riu ningi nitwacoka mwena wa Laikipia nitucerete kaunti itiganite tumete hau tugathi gukunda mwena wa Nyeri nituthiete kuria mwena wa Nyandarua nikuo turaimire nituthiete mwena wa Naikuru na kirigiriro gitu kana mwihoko witu ni gutuikania kaunti ciothe ciaragio language ino itu ya Gikuyu o tugithie na mbere na kwira muthikiriria witu tuthie na mbere na kunyitana na twendane muno makiria gitumine tondu twaga wendani gutire kundu tuguthie no tunginyitana ta ruriri ni tugukinyukia. Edith kiuria giakwa no kimwe tu riria ukuona muthondekete brand itikirikite na njira ino undu nginya iraguciriria atongoria na aikaria gitaru giki aikiro ciothe ni kaundu karatuma muigua tukenete muno
wa mbere gitumi ni tondu Inoro rikoretwo mitambo-ini kwa miaka 20 no ni mwaka witu wa 2021 uguo ni kuga kuona uthikiriria witu mugikuyu handu aruma ni atwendete agatuyukia agatwitikia na ithu tugathie na mbere na kumurehera tabarira iria endete tabarira imukenagia ikamathomithia twaria ni uhoro wa urimi no uthikiririe ceceni ya Inoro twaria uhoro wigie biacara ceceni no Inoro twathie maundu ma kanitha no Inoro tuoka riu ni muthungutho kana ni mugithi kana ni ngogoyo ceceni tiengi ceceni ni Inoro koguo ni tukenete muno na tukaiga mundu uria twandikite na bemwe ni muthikiriria witu tondu kwi hinda ria miaka 21 ndari anoganithio koguo ni tukenete muno muthenya wa muthi na tukamacokeria ngatho cia mwanya muno. Yes. Asante sana. Uria wiki haro kahinda-ini gaka ni wa home wa maingi na mbere ya ngucoketie studio hena mundu haha na ujitikirie njiki o njambie Imobo Nairobi no ameona Ekimobo Nairobi no ameona Neirima reyurite mathina ona mundu kiareria tikwenda mane mathina ona thina wa kunyita utiro ndo mutangika mulala urerera athikiriria na eroreri a Inoro TV na Inoro FM atia mwago-ini wa muthi mwago wa muthi ona warura uria guku kuhana wakanite gwakana na tigwa weru tukauga atiriri ino ni ngwataniro njega muno na ya kunyitithania ruriri rwa Gikuyu tugathomithania mitugo tukarutithania biashara hamwe tukanyitana na uguo noguo ruriri rwa Gikuyu rungikura. Thengio muno reke ngurekererie uthio tubuize andu na ithu tucokie mwaro kwi Jabi wa Njau nigetha tutirie mohoro. Thank you so much. Asante sana. Na Ngai arathime Inoro. Thengio Kajoni Kariuki. Asante sana. Jabi wa Njau kuma mwena wa Old House goko ni Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Waweru wa Nyambura. Thank you muno mundu gwitwo Waweru wa Nyambura ndaigua ni urageria gutuika muini na hatikiri undu ngaho niho twatirihira mohoro maitu ma umuthi tuthie emwe kwa emwe nginya ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi mugeni witu wa kiama ari thiini wa studio wajiro wa kiama mohoro waku karibu sana tugeithanie na guoko muthi ihoro waku kaega muno ni guka guko gwitu ndereti itu ya muthenya wa umuthi ni thimu mobile phone teno ndinayo aha kuratuika kanyamu gaka unaona ge kanini uguo ni karathukia ihiko cia andu aingi muno muno kakirigwo gagithukia naki ndungimenya ndungimenya uria karathukia tatwire tuyoro thimu uri niyo twikite kimiri kia kihiko ngai ino ona to kihiko thimu ni thukitie maundu maingi tondu na andu aingi titamoi watho wa thimu taru ingikuhurira thimu ingikwandikira thimu-ini ngwire nie muthuri wakwa ndeci ya mwinake ndakwira we no ngukuraga iyo ni thirete ona ni fatie ngutware borithi au ni hodi wohwo niki ni urimu tondu wa guthurete ni mundu thimu-ini athuri angi nao noguo mandikagira atumia we nawe wi mutumia weciriria mundu ni arathie na ni murata wa muthuri guo o thimu ino kurumana na wathuri angi matiramenya tuiritu tumwe ni kumoheria tugatuma message hi babe I'm missing you already nigetha mutumia ecirie mauma nake twi hamwe no na nie njuria atiriri mutumia uyu niki areka thimu-ini yene hau ni wa umuthi ndenda twarie kandu mariganirwo mobile phone yugaga turatwarana na thimu yakwa ni mobile tuthie no nayo thina yaku na inywa iritu ni mumenyekete ahikia ya milenia tigathego kageka riu urareka kang'orote kanyita kiaro kahinyithia thimu-ini riria ng'orotete hanidi nawe guscroll rucia giukira aciari andu methabathagira na gukua tondu wa riri can you imagine nikio ndakwira thimu yako ndina rehe kuragana yarehe gutigana why tutitigane na mundu thimu yori ungi no atiriri
okay nĩ ũru kũrora thimũ yene ndirarega no nake ũyũ rĩ ndere macambiki maya make magatigaga kũmwandĩkĩra rĩrĩa mũciĩ nĩ ameraga no anyua rĩ agatharũ akariganĩrwo nginya nĩ gũtharia na nĩkĩo ndĩradiscavire athuri aingĩ nĩ ũgĩ mũthuri ũgĩkamũnyita rĩ nĩ ikarangaga tondũ nĩ mamenyire mũtindaga thimũ-inĩ mũgetha mĩrĩ ndakwĩrire gũtirĩ mũtumia ũtarĩ kĩirĩtu gĩkoragwo mũtwe na nĩkĩo acaragia thimũ-inĩ kĩmũhiki na ndakĩũĩ na nĩngwenda kũmera ũmũthĩ matharie kĩmũhiki kĩu gĩake ũguo akoragwo nĩwe ũkoragwo nakĩo na nĩkĩo ũiguaga no ngĩhũrĩra mũthuri na nĩyakwĩra nĩ gũka njũkĩte one bara ũramwĩra kira nĩ njũĩ kũrĩa ũrĩ gwa kĩhiki gĩkĩ gĩkoragwo mũtwe waku mũtirute ihiki ici na gũtirĩ kũngĩona gũtirĩ nĩ imagination cia hiki aya nini no tigage suspicion indo igĩrĩ iranina ndũri na ningĩ ona ko gĩkĩhoi kĩhiki gĩkĩ gĩkĩte kĩhiki ona ko kĩho tũtue kĩhori wamenya ũgwĩka atĩ nĩ ũgũcenjia ũndũ ũngĩmenya mũthuri guo nĩ kĩũmbani niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ what you can't undo learn to cope ona watũra ugaga mbuĩ nyũmba igũrũ gĩgũtũra kĩrĩo kĩũmbani nginya gĩgakũra tondũ nĩguo kĩombirwo na nĩ njugĩte kũndũ kũngĩ atĩ kaingĩ andũ aya ciũmbani makorwo moete roho ũcio handũ roho ũcio tiga ũgĩkirwo deliverance ũkuma atĩa rĩu koguo kaugaga atĩrĩ ona kũrĩa atumia ngenaga nĩyo aragia akenete ugage no menya gĩakwa nĩ kĩũmbani niĩ ndĩara nganyua nĩ iganĩrire no kũrĩ ũngĩ warwarire mũrimũ wa ngoro agĩcaria mĩrĩ agĩcaria ũ na ciothe ikĩũhĩga kairĩtu getagwo Onyango makanika rĩu ũrĩ hetũkaga Onyango hau na nĩwe mũndũ so you are wasting your energy handũ ha waste energy ĩyo yothe negative energy rĩ njĩraga mũndũ kaba ũmĩhũthĩre ũkĩnjipondoa wĩyende ũkĩrĩa wega ũngĩoya thimũ ya Jimo wa kamera ũrũgamĩte haha mbere yaku wĩna t-shirt ya yellow akona password 800 nĩguo gũkwendwo ona we mwenyewe rĩmwe nĩ ariganagĩrwo nĩcio password ciake ũrenda kũnjĩra mũndũ angĩnyita thimũ ya Jimo ndakoma thibitarĩ nawe ũrathi gwĩkomithia thibitarĩ ũgĩka atĩa na ũrimũ ndutigane na Jimo na thimũ ciake ũikare na yaku thimũ ya Jimo ndĩgũkũgũrũkia wĩ mũtumia kana girlfriend yake tarũ ũmũthĩ ndawa nĩ gũtigana nayo ũmũthĩ Jimo kawĩra ekĩrĩte kagoti karĩa meragwo gaciũmbani ũngĩcoka ningĩ ũhutie thimũ ya mũndũ ũcio rĩ na wamũrora nĩ ũkuona arĩ ona kaũmbani ndĩrona kũrĩ andũ maciaragwo ũguo ona atarĩ kĩo agaikara tekĩo ĩni no na ithuĩ ahikirĩ na atumia rĩ nĩ tũhonoke thimũ ona thuri gũkĩrĩ mathiaga kũrora cia atumia ao ũcio ndarĩ na wĩra wa kũruta ti mũndũ wa indo onake mũtumia nĩ arugĩre ciana nĩ athĩka homework nao tigana na thimũ yene mathiaga he mũndũ ranjĩrĩria atumia mekaga ũguo oya thimũ ya mũthuri ũguo rĩ nake athiaga akoya yake akahũra mbica receipts ciĩtagwo receipts my evidence nĩgetha gwagĩtua nĩ gũcirwo kũrĩa agũranĩire ranji ĩni ke ngũhe example njega ta niĩ mũthuri wakwa arĩ wa property na rĩu property rĩ ũngĩmũkora na mũhiki mũkawa rĩ nĩ ũgũthiĩ kũria unafanya nini na bwana yangu nĩ ũrimũ tiganaga na ũkahetũka tondũ no ũgũthe mũgũri mũte mũtindĩre mũrarĩre nyũmba yage kũrĩhwo ũkorwo wa gũtha customer wa mũgũnda tiga customer nginya wakiri wa kwandĩka agreement rĩmwe nĩ tũmisbehaviaga na tũgeka ũru niĩ ranga Ngai nĩ andeithĩtie kuma tene tondũ ndiamũkorire na mũndũ wa mũthemba ũcio na njũkire ranji nĩ wandikũye kũu ndaugaga uzia wale ini entertain mũthuri wakwa na mũgeni wake mũno nĩ kanywaji na mũikiri ngĩona anyua soda suspicion nĩ momoru thiae kũrũga metha igũrũ no ũrarũgĩra mũgũri ũrĩa ũngĩatũma marũaga kung fu ũrarũa na mũtumia ũrĩa ũngĩatũma kwanyu kũinũke milioni rĩu nĩ athata atumia nĩ tũhĩgei na tũmenye athuri aitũ nĩ maekaga maũndũ diverse
na ndagukiruta ona arume akuruta nginya na atumia athuri ti aingi matindanagira na thimu cia atumia akuneaga wina thimu no we utwanaga no uyu ona ataritie mire no uroria we ni polisi atindane ala muthe turekeke biashara ciake kaurimu kau ni tugutiga na tweherie gitumia kiu gituraga mutwe tuikare twina aria honoku Jesu tuikare twina wendo wa thuri aitu ni ndakuria kiuria kiuria no nginya macambiki maya magataimithia o riria mucii tondu riria mucii araga kuhurirwo ni akaranja na mwaura arumia aratake niki akahuragirwo no airitu amwe akiriwe mara provoke tondu ni merirwo tindaga thimu-ini akandika ona mationanite hi babe missing you already kamenya guy ino ngoma gwikundu yuma riu nona wa convince ona niwe muthuri go ndari arauma no uri arenda ugie hakiri utigane na thimu tondu amwe makomete thibitari ngoro ikihumbia ta huko iurire ni undu wa suspicion ni ura suspect muiki ona tari na wira na muthuri guo ningiri ko tari trust ya muthuri guo ri uratinda thimu-ini urona ni a lot of insecurity na mundu insecure ona no akurage koguo ni ngwenda twi couples turutane gwitikania na kwihokana na tutigane na thimu wakiama ni mekuhota gutigana na thimu ciane kweli mundu ni agikare hau nake tukumutwarira cai na ibuyu ibuyu tuongerere cia kurora murwaru matingihota tondu nie ngwiciria ona gukiri atumia mekaga atiriri ona arume no mekaga ona he mundurume njui wikaga tumitugo tuu akarora thimu ya mutumia wake ni achatite nao akora mutumia ni aguchatite na kangethe akoya namba cia thimu cia kangethe akahurira kangethe riu energy yothe uraruta ku akamwira niki kwiranaga na mutumia wakwa we alafu woneka we very stupid tondu hata ukwira jambi wa jao ngumuhuriire njire uria gutangathagwo kwa Inoro kina and he was very genuine ucio urire kana colleague riu urenda uge mutingigeithania na Jemwe Rutha mwandikanire ni aje unaendelea aje mune wateo riu niguo ndauga atiriri tuke ngoro tutherie neno thimu twari okue tari kuo tutuage ndiri kuo no tigane na thimu ya mwenzako hau no ona wi mundurume tondu ukora weterie mutumia tacimba kama uno murorania anga ni ukinyire akuria ni ukinyire murume riu ni are nginya irumi na yako we wa kuhiukirwo kamwira ndumuhurire umurie kirimu gikahura runo amenya ni ugwitera ona ke tukariga rura mundurume uria hatiri ahuragira thimu na turutaga wira na mutumia wake atiriri ni ndeta mutumia ri ingimenya muthuri wakwa ni aroraga thimu yakwa ri batie guikara atia ukimetherie onawe ndiragitheria niki areka thimu-ini yakwa ndarware nda kurwara ukimenya no wa murimu ucio ri ndarware ukumitheria weherie maundu ma andu aromere we ni ndiandikagirwo message ndikumera niki tondu riri wakiama ni gukorwo ndi muhiki gukorwo hiketio ni kangethe kana Kamau ri tikuga ndatiga guthakara na tikuga ati ndathi ndiandikite ha githithi-ini Mrs Kamau tikuga ndingigeithio ni mundu ungi ucogothwo ni ugucogothwo of course yes no nayo menye uri gucokia nigetha mundu ucio ndagagikwandikire message no athi hau kumwiyunangira ri atiriri ona amwe maririkanaga ni ahonoku ri ndui ona ni hindi yo ndirandikirwo ni mundu ndi muthaka ni njui ndi muhiku ti ati ndiui wa mbere ni njui ndi muhiku ndukiri mwaganu atake ndi bandikira ni maranyandikira ndumere ndukwenda uhoro uyu you are happily married ndingimakania kunyandikira ndingimakania kunyandikira tondu ni wendi wao undu uri itabatie gwika ri ni kuma entertain hau kiugo kiu nikio ndauga na Gikuyu we are talking of the same thing don't entertain them uyu nake ri ndagitige muceneneko wa kurora thimu yakwa atigane na thimu yaku mundu ndaikare na yake tondu riri ona tariu wira-ini ithe tutiandikanagira anene ni makinyire ndukinjugire ona
riu ndukandika riu nyonaga andu aya kana ni mutumia kana ni muthuri utindaga thimu-ini cio ri ungi ni ndimwitaga kirimu kutangika maundu mangi na hindi ona no ko mamiguo ni agukuhurire na ndungioya ukiamba gwethana na ya mutumia andu aya tiga riu thimu ona ungimunyita agika maundu matari mega ndangitikira ni ndakwirite uhoro wa uria wakoreirwo na midigiti-ini muri orio witho wa Mwangi na unjeke o akiuga tondu we nyina Mwangi tiwe uyu. These guys can say anything na magu convince mutumia ucio ambeire kwira meidio ngoma eno no kahenia itho wa Mwangi tiwe ni nie a convince ro kaitho wa Mwangi agitumumu riu nikio ndirakwira atiri wachana na hawa wanaume. They are created in the image of God. I think they are wiser than us because they are like God. Na ithuĩ tũiyũire ũrimũ na mũrũgarũgo rĩu nĩ ũkuona ta hawa atigirwo mũciĩ athiĩ gũcamania na nyoka tũhana ũguo mũrũgarũgo. Tĩ harĩa hitho wa Mwangi ndarĩ maitho. Ta Mwangi uma mũrĩu nera nyina Mwangi ndikamenywa rĩngĩ angĩkorwo ĩno nĩ meidi. Na nguga rĩ nyina Mwangi. Ũkĩenda kũrorwo. I'm trying to show you na ti arume njaragĩrĩria ni kamari kaugi kangi gukira ithuĩ twi hamwe tunegeneirwo ni twanjia kunegenerwo riu tunegenerwo kiria turi ni shock absorbers we ate no horo ndauga undu atumia tiganai na thimu cia athuri athuri tiganai na thimu ya mutumia tondu itao mobile phone ithie na muthuriwe tiga na kuria ngiega muno ona matire kiria pini ona matire icio cia kuhinga ciothe thimu cigagirwo metha-ini tondu gutire urecuka. Hena mundu ranyandikira haha kanjira atiriri ira wa kiama kuu gwitagwo gu sanitize thimu ati mundu atanamba kuingira gwake ni enda gwakamba gu sanitize. We nawe sanitize ni ugu sanitize-rwo mbere thibitari endelea na sanitation ni ugu sanitize na dawa ni kuyuria ngoro eno ni kindu kinini muno kiagiriire o wendo na nikiona nginya mandiko meraga andu Ephesians ona warakara ndugakinyie hwaini gakoro gaka ni kanini gakuraria marakara gakoro gaka ni kanini gagukuania muthuri ugiciria nowe nake kwaje tari wari uhoro wa marakara itanariganirwo kiumia kiria giukite ngwiciria tukwaria uhoro wa andu gukiranira etagwo nil by mouth ndirerirwo andu ni marakiranira ngina mieri iri na me nyumba imwe ona ndoririe mundu atiriri na tugithame 2 months magikate ona matigaithanagia ngoro itari hau ona matigaithanagia na hindi yo ni marakwira mamenanĩire ki urimu mutheri ndakwira andu mena urimu na ni magu sanitize ni mwathani akiri Oire tina ni ajirie gutuhura mundu gwitwo Jane Hiuhure aruga wera rugama na ithe wa Mwangi ithe wa Mwangi ni amwendare maitho augaga ni nyina wa na kenda gitari kama ukuma mwena wa Lanet arauga ati umuthi ako wake mahe kindu aheagwo athikare thi handu andumire tiro murata wakwa ni muguri ni mwega kama uthengio arauga umuthi ni wa maririria kumaririria no waigua ndama balance gutie wagirirwo kuhingura thimu na ningire mundu ni amenye muthemba wa mundu uri enake ungiona mundu uratinda thimu-ini ni a suspectaga mundu uyu wake kuma tene no mundu utari na maundu maingiri ni amenyagwo na ndungitindanira na thimu na nikio ona kwi mutumia ungiheo mucene wa muthuriwe akwire menya cia gwaku tondu ni oi muthuri wake mutumia heo cia muthuriwe akwire menya cia gwaku vice versa no kuri ungi uikaraga ati ti uramuona mutauri akioya noti umoja oya ni komeo ni ndiciragia ni ikurukaga umoja ni eciragia kutangiciria ugetherie ngoro utigane na mundu urecia gutiganitwo atia nino thimu so ndathaitha athikiriria itu tutigane na thimu
kiugo kia muisho ni ati mobile ni aguthina mwene no ti agutinda ukihinyithagia uri ungie muri ukiara ino ni yakwa ni yaku mundu atigane nayo ona uria uikaire haria ni yake uria uikaire haria ni yake mundu ikare na yake no ungikiona kanyamu kega ri ndugukionia murataguo mundu ni onere thimu-ini yake akiona kanyamu kega ri taru muthe kanyamu kega nyonire na ningionirie kiama koeho kandu akuru muthuri wina 72 atuika ni bachelor at 72 nigutigwo ni mama agathie ruraya gwi ciana you get riu kanyamu takau no tuthome nake handu hakumwone na thimu yaku ri ko tangimubwandira thimu-ini yake kore tigira ndagaika ikurukia kore ohoro mundu mutheru ndari thina na thimu we ni ndakwire muthenya ungi mutumia araunikire kuguru muthuri akuaga kibeti agathi nakio bafu to mutumia ni muici kogwa thia na kawareti muthenya umwe ariganirwo arauma na tauro nake wetagire oyo athi bafu ascroll one amiri kiri agituraga mutwe one amiri uri araririkana ni atiga wareti arauma na tauro uyu akiura ri aunika kuguru wekirwo plaster ni urimu gikate na thimu cienu ni tukuhurwo ni Regina ri baronete guko na ifoko mwire ni twahera ni twahera no arikia kwaraniria na andu ni ndarikia kwaraniria na tondu the bottom line ni ati mundu ikare na thimu yake very good ona ni yako itigano nayo aya ni maigua ya maraigua tacokia ngatho hau ndio tugutirira tabarira itu ya micii itu muthenya wa umuthi gagucokeria ngatho ni kwiriragira ceceni ya Inoro TV mutauri itu na njira ya ciiko etagwo Tracy Wairimu nie njitagwo Jambi wa Njau Tuma na Wanjiro wa kiama thiini wa studio tucemanie kiumia giukite giano tuko mwega no gena weekend njega no ririkane ati we wi mundu wa bata. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Top Killers Kenya niturakurikania we agurite na izwe na duoyete title deed oke ombuyoe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm uria turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Rural Town Greek Towers first floor kana otore thimu all reu 0708 Top Care nemoshie waku boy hakeku wa waigithia
Modern Furniture Pacific. Uyo ni muciĩ wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tũkaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality. Uthi nĩ quality. Mũtumĩre nĩ quality. Moimĩrĩra. Delivery services citu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch. Ruiru bypass Agripark West along Thika Superhighway. Thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway. Opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555. Kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood.